ũhoro ũrĩa waririe nĩ wahinga ũmũthĩ. Rĩu Mwathani Ngai wa Isiraeli, tũra ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa werĩire baba Daudi, ũkiuga atĩ ndakaga mũndũ kuma njiarwa-inĩ ciake wa gũikaragĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki wa Isiraeli ona rĩ, angĩkorwo nĩarĩathĩkagĩra watho o ta ũrĩa we awathĩkagĩra. Na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa anyinyi na arĩa anene ũkombo-inĩ wa mĩia na gĩakagwo bũrũri ĩni kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai. Mũthĩnjĩri ũrĩa watuire bũrũri wa Kanani nĩwe wa ũrathimire na kĩwa